Mathomo ma arutwo a thukuru cia muingi cia JSS ni mathararite thikũ ya kana kũrũmĩrĩra mũgomo wa arutani a thukuru cia JSS arĩa makoretwo makiruta wĩra rungu rwa mũtaratara wa internship thukuru-inĩ cia muingi. Inatafutia mtoto aende shule, Mr. President. Walimu wananyanyasa, sasa walimu haendi shule. Mtoto ataenda wapi? Walimu wa Kigoma tutasoma wapi? Tutakuwa na wajinga kabisa. Bible inasema tushike elimu tusiache. Teachers are the custodian of the future of this country. Arutani aya ni mehitite kwaga gucoka wira ona thengia wao kurutirwo mikana ni kamiti ya TSC nginyanagia riria ikahingia mendekithia mao makwandikwo wira wa gutura thutha wa igoti kwanirira mutaratara wa internship ni mugaru na watho mweri muhituku. Tutireinete ni tukinyanire niki kingituma mutigaturihe uria igoti riria muhitukirie muingire thirikari-ini yo ire riugite nanse ni twe ni uheanite marwa ma kuigana kwaja specifically Murang'a ona ithwe twe ciana cia andu. Graduates of 2022, graduates of 2023 are in class, whereas we have 2015 graduates who are out here as interns. Na kwa sababu mnatupiga mateke sasa baada ya kututumia, tunataka kuwaomba hivi mugala muue na niguo kuhinyiriria murugamo wao arutani aya ni matafanirie mururungano wa thayo nginyanagia bunge-ini ya Senate kuria matwarire riandikithia riao makienda bunge no imateithiririe kuhinyiriria TSC itie watho wa igoti niguo mandikwo wira wa gutura na oho marihwo mbeca ciao iria marutite wira kwa ihinda ria miaka 2 mari rungu rwa mutaratara uyu. We have taken our petition and we have received. Let them not take it as a promise. We are not relenting. Mugomo uyu ni unyitetwo mbaru ni kiama kia arutani a thukuru cia secondary KUPPET makiuga ni ndeto iri na thoni kuona arutani makirihwo mushara wa igoto wa ciringi 17,000 ona thengia wa amwe ao gukorwo marikitie mathomo mao na kuheo maratathi ma urutani ni TSC mwaka wa 2015. Teachers have same qualifications like teachers teaching in high school. They are graduates. It is immoral, it is unacceptable to pay a graduate teacher amount equivalent to pocket money of a student. The government, this thing is a very, very serious issue. Can you come out from where you are sleeping and assist our JSS brothers? Oho kiama giki ni kiuriti arutani anene a mathukuru matigatacukiria arutani aya ikinya kuona mararuira ihoto ciao. Staying in class for 30 days, teaching from morning to evening, only to earn 17,000 shillings. We cannot sit back and watch. Maya magithiaga na mbere bunge ni ikireire nganja mahuthiro ma kigina kiria kigayagirwo thukuru cia JSS gugikuirwo kuri thukuru nyingi muno cia maigirira iria ikoretwo ikiamukira kigina giki. Akiaria hindi ya guthikiriria mawoni ma muingi makonie mendekithia ma budget ya mwaka wa 2024 na 2025 mubunge wa Gilgil Martha Wangari niugite mathomo thukuru-ini nyingi mathiete na mbere na gutharara riri turia nime mareguna na mbeca cia muingi kuitukira thukuru cia maigirira handu ha mbeca ici kuhuthika kugacirithia mathukuru. Hii mambo ya mashule gushi ambao wamehusika kwa hiyo wachukuliwe hatua. Sababu kama shule haiko pesa inapelekwa wapi? Handu-ini ha Kameme TV jitagwo Gathoni Wang'ang'a.